Ukĩingĩra mũciĩ ũyũ ũratũngwo nĩ ũgemu wa nyoni ici oro ũndũ ũmwe na mĩrũri yacio, mwene agĩtũtarĩria kĩrĩa kĩamũcũngĩrĩirie kwambĩrĩria ũrĩithia ũyũ. No rĩcirĩa rĩa kũrĩithia nyoni rĩokire thiĩte na gũkũ Nyĩrĩ kwa mũtumia ũngĩ mũrata wakwa, ngĩkora arĩithĩtie nyoni mĩthemba mĩingĩ, ngĩrirĩria ũhoro ũcio na akĩthomithia akĩndarĩria ũrĩa wothe ekaga na baida ĩrĩa yothe onaga kuma kwĩ nyoni icio. Ngĩtuĩka interested, ngĩambĩrĩria na matumbĩ, ngĩũka na matumbĩ kadhaa ma nganga na ma takĩ na ma goose kuma kũu gwake. Koguo ndokire ngĩigĩra na matumbĩ makĩhatch, hau nĩho ndambĩrĩirie kũrĩithia nyoni icio. Ciaga-inĩ ici tũrakora mĩthemba ĩtiganĩte ya nyoni iria kaingĩ cionekaga ithaka-inĩ. Tũrĩithĩtie bantam, of which the recent birds we have now. Tũrĩithĩtie takĩ, tũrĩithĩtie goose, duck, pates, nyoni ithaka ona eno, especially the bantam. Rĩu thĩna nĩ atĩ bantam tũtingĩcirekia gũkũ nja tondũ cikũgĩa gĩko. They are very beautiful, we like them. Na kuona Wangeci ndangĩhota wĩra ũyũ e wika, andĩkĩte mũndũ ũrĩa ũmũteithagĩrĩria gũcirĩithia. Wangeci atwĩrĩte nyoni ici nĩ imũheaga mbeca nyingĩ aciendia hamwe na matumbĩ macio, na oho nĩ cimũgemagĩria mũciĩ wake ũgatuĩka kĩrorerwa. Njuge kĩheo gĩkĩ nĩ kĩheo mahetwo nĩ Ngai, koguo nĩ mahotaga kũrinda nyoni ici na andũ nĩ mokaga gũkũ. Kwĩ ngari nyingĩ ciũkaga gũkũ kũgũra, customer igoka kũgũra nyoni ici ciyũire gũkũ. Mĩthemba ĩno yothe gũkũ, njũkaga ngaingĩra gũkũ ciũmba ngerorera ngacoka ngathiĩ. Mĩthemba ĩno yothe ya nyoni nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia, nĩ goose. Ũrĩa ndĩcionaga cirĩaga wega mũno, cikagamba kuru kuru kuru. Ngumo yake ĩtũmaga andũ maume thabarĩ ndaya gũka kwĩrorera na amwe kũgũra. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Gĩthima Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.